ndamugeithia rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩmwamũkĩra rũciinĩ rwega tũrathimanĩria hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩtagwo Mũtungatĩri Karanja. O ta ũrĩa thwariga inyotagĩra tũrũĩ twa maĩ, no taguo ngoro yakwa ĩkũnyotagĩra, wee Ngai. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyotagĩra, awe Mũrungu ũrĩa ũrĩ muoyo. Nĩrĩ ngathiĩ ngacemanie na Ngai. Kei tũhoe. Thengio Mwathani mwega, o wee ũtũmaga ngoro citũ inyotere gũkũigua, inyotere kiugo gĩaku, ciĩrirĩrie kũigua mũgambo waku. Ũnĩrĩria nyota wa ngoro citũ na ũndũ wa gũtwarĩria, ngatwahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma thaburi ya mbere, kuma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu, kana akarũgamaga njĩra-inĩ ya andũ arĩa mehagia, ona kana gaikarĩra gĩtĩ kĩa arĩa manyũrũranagia. No rĩrĩ, nĩ watho wa Jehova akenagĩra, na agecũranagia ũhoro wa watho wake kũrĩ mũthenya kana ũtukũ. Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maĩ, naguo ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya, namo mathangũ maguo matihohaga. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe ekaga nĩ ũgacagĩra. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 13, ngũthoma kuma mũhari wa 18 kinya wa 23. Nĩ ũndũ ũcio, ta iguai ngĩtaarĩria ũhoro wa ngerekano ĩyo ya mũhuri wa mbeũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe aigua ndũmĩrĩri ya ũthamaki na akaga kũmĩmenya-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũũru okaga akamũtunya kĩrĩa kĩhande ngoro-inĩ yake. Ĩno nĩyo mbeũ ĩrĩa yahurirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra. Ũrĩa wamũkĩrire mbeũ ĩrĩa yagũire rũnyanjara-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo, na o rĩmwe agakĩamũkĩra arĩ na gĩkeno. No tondũ ndarĩ mĩri-rĩ, aikaraga o kahinda kanini. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka kana kwagĩa na kĩnyarirano-rĩ, nĩ ũndũ wa kiugo-rĩ, agagĩtiganĩria o narua. Nake ũrĩa wamũkagĩra mbeũ ĩrĩa yagũire mĩigua-inĩ-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo, no mĩhang'o ya mũtũrĩre ũyũ na kũhenererio nĩ ũtonga igagĩthararia, ikagiria kĩgĩe maciaro. No ũrĩa wamũkĩrire mbeũ ĩrĩa yagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga kiugo, agakĩmenya, nake agagĩciara maciaro. Ũmwe akaruta maita 100, ũngĩ maita 60, na ũngĩ maita 30 ma mbeũ ĩrĩa yahandĩtwo. Mwathani agocwo. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũngĩ, na mweri ũyũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa monekanaga kana makoragwo thĩinĩ wa kanitha ũrĩa wĩhandĩte wega. Na ũrĩa tũkwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhandĩka wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kana gũkorwo na mĩri kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndĩraraha wega wa Mwathani na ũhonokio wake wa mahinda maya
mega ma rũcinĩ Ngai anginyĩirie tha ciake, na ũtugi wake kahe ngoro yakwa thayũ na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Twathoma thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa Thaburi ya mbere kuma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Ũraiga kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu, kana akarũgamaga njĩra-inĩ cia andũ arĩa mehagia, kana agaikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa arĩa manyũrũranagia. No rĩrĩ nĩ watho wa Jehova ekenagĩra na agecũranagia ũhoro wa watho wake kũrĩ mũthenya na ũtukũ. Maũndũ marĩa meyumĩrĩtie na njĩra ya hinya mũno nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kũrĩ ũhoro ũrĩa mũndũ eheanaga kũrĩ kĩrĩra either gĩa thĩ, kĩrĩra kĩa andũ arĩa aganu, mataaro mao, kũgucĩrĩrio nĩ njĩra ciao. Na nĩ harĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũhandaga mũtũrĩre wake na njĩra ya gũthikĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai, gũkĩmathia, gũgĩtuĩria, gũthoma kiugo kĩa Ngai na kwĩrurumũkia ũhoro waguo. Mũtũrĩre ũyũ no warĩtio ũhoro waguo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo thĩinĩ wa ngerekano ĩrĩa aheanaga ya mwaki mũũgĩ na mwaki kĩrimũ. Akiuga mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa na agaciathĩkĩra nĩ wa kũhananio na mwaki ũrĩa mũũgĩ ũrĩa wakire igũrũ rĩa ihiga rĩrĩa kwahurutania na maũndũ maingĩ mũno makĩoneka, we nyũmba yake no yarũgamire. Kĩrĩra kĩa Jehova, kana rĩrĩa tũgũthikĩrĩria Jehova na kiugo gĩake, nĩ itua mũndũ akoragwo atuĩte atĩ mũtũrĩre wakwa ngwenda ũhandwo nĩ kũigua Jehova na kũigua kĩrĩra gĩake. Tondũ mũndũ kwenda kũrũma, kanitha ũkwenda kũrũma, wĩhandaga thĩinĩ wa kiugo, na ngoro ĩkwenda kwaga kwenyenya, ĩhandaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ciugo nyingĩ ciaragio nĩ andũ, kũrĩ motarani maingĩ tũiguaga, kũrĩ kũndũ tuonaga ona TV-inĩ o wa gũkenio tu, na kwĩ maũndũ maingĩ twĩkagĩra ithuĩ, na maũndũ macio mothe maingĩ mamo matikoragwo makuĩte ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩa Ngai rĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, kĩmũhandaga na gĩgatũra agĩe na maciaro. Kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kĩmũteithagia kũrũa mbara ciothe iria ciamũkora. Rĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo arĩ kũrĩa werũ-inĩ, ũndũ ũrĩa watuĩkire ũteithio wake nĩ rĩrĩa rĩothe akorirwo akĩgweta kiugo, akiuga nĩ kwandĩkĩtwo, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Maandĩko ma Ngai nĩ matũteithagia kũrũa mbara ciothe o iria cia mũtũrĩre, to ũrĩa cingĩũka. Na rĩrĩa mũndũ ehanda wega kiugo-inĩ, nĩ ahotaga gwĩtiria maũndũ marĩa mothe mangĩũka, na agaikara arũmĩte wega, tondũ nĩ ahandĩkĩte thĩinĩ wa kiugo. Mwathani witũ Jesũ Kristo akĩrutana, akĩheana ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa wa mũhuri wa mbeũ, na kuma harĩa tũthomire mũhari wa 18 kinya wa 33 nĩ gũtaũra ataũraga ngerekano ĩno, akiuga mbeũ iria ciagũire bara-inĩ, nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo na gĩtanaciara maciaro, ona gĩtaneka atĩa,
gĩgoka gĩkoywo nĩ ũrĩa mũũru. Isaia ikiuga na ciũria ciagũire mahiga-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩamũkĩra na ihenya no makaga mĩri. Gĩgakorwo tondũ wa maũndũ ma mũtũrĩre gĩtinarikĩra na kũu, matinagĩa na mĩri, kiugo kĩu gĩtinagĩa na mĩri, gĩkoma. Ikiuga ũhoro wa andũ arĩa, ikiuga ũhoro wa mbeũ ĩrĩa yagũire mĩigua-inĩ, ĩkĩamba ĩkĩmera wega mũno, no kahinda kanini mĩigua ĩno na mahuti maya mangĩ makĩmĩkũrĩrĩra na ĩgĩtharara. Na akiuga acio nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo magakĩenda, no gĩkanjia wega mũno, no tondũ wa mĩhang'o ya mũtũrĩre na ũkorokeru wa maũndũ ma ũtonga, ũhoro ũcio wa kiugo kehera. Thĩinĩ wa gũtaũra ngerekano ĩno mũthia-inĩ, akiuga mbeũ ĩrĩa yagũire tĩĩri-inĩ mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkanyita wega na magaciara maciaro. Andũ acio makoragwo kiugo kĩu kĩna mĩri thĩinĩ wao, nĩ magĩciragia, nĩ macũranagia ũhoro wakĩo tukũ na mũthenya, na nĩ ũndũ wa ũguo wa kwĩheana kũrĩ kiugo kĩu na gũcũranagia ũhoro wakĩo gĩgaciara maciaro maita 100, maita 60 na maita 30, gĩgakorwo kĩna maciaro maingĩ tondũ nĩ kĩarekereirio gĩciare na kĩgĩe na handũ. Mũtũrĩre wa mũndũ ũrũmaga wega rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarekererio gĩkũrĩre thĩinĩ witũ, gĩgacĩre, kĩgĩe na maciaro. Rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai, kwĩ maũndũ maingĩ nĩ tũinaga, nĩ tũhothaga na tũgeka maũndũ maingĩ mũno, no ũhoro ũyũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na tũkaũhe handũ na tũgakorwo ndũgũthirĩra o hau twawũiguĩra, nĩ ta kĩndũ tuoherwo tũthiĩ nakĩo wĩra-inĩ, nĩ ta kĩndũ tuoherwo tũthiĩ nakĩo mũciĩ, nĩ ta kĩndũ tuoherwo tũthiĩ nakĩo itũũra-inĩ, twĩ nakĩo tũtinagĩtiga gũkũ. Kiugo kĩu twaigua nĩ twakĩrekereria gĩciare maciaro thĩinĩ witũ, na maciaro mau nĩmo andũ monaga makagoca Ngai, nĩ ũndũ maumanĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Johana 1, o kuma mũhari wa 1 o kinya wa 5 no arĩtie ũhoro wa kiugo. Kwenda kuma o kĩambĩrĩria kiugo kĩarĩ kuo, kiugo nĩ Ngai, kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ, na ũhoro ũcio warĩtio hau nĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ mwana wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩguũragia Ngai, gĩgatũmenyithia njĩra cia Ngai, gĩkamũrĩka njĩra itũ, tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũtarĩ Ngai wĩna nduma thĩinĩ waguo. Tũtimenyaga ona ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ona ũrĩa tũĩ tũtihotaga tũrĩ ithuika. Tũhotaga rĩrĩa twarekereria kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra thĩinĩ witũ. Na Jesũ Kristo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ atũmĩtwo nĩ Ithe atũguũrĩrie ũhoro wa wega wa Ngai na ũrĩa Ngai etariĩ, ona njĩra ya gũikarania na Ngai. Kiugo kĩa Ngai
nĩ hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrehaga ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Mũndũ agĩthikĩrĩria Ngai, nake Ngai akĩmwarĩria na njĩra ya Roho Mũtheru, tũkanyitana na Ngai, tũkagĩa na ngwatanĩro nake kiugo-inĩ gĩake, tũkamenya ciĩranĩro ciake, na tũgacikinyĩra nĩgetha tũhingĩrio. Na ũndũ wa gũthinga tũmenyaga njĩra ya gũtonya ciĩranĩro-inĩ cia Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake. Kiugo kĩa Ngai nĩ hinya, nĩ ũgacĩru mũnene mũno kũrĩ andũ arĩa makĩheaga handũ mĩtũrĩre-inĩ yao, gĩciarĩre ho, gĩkũrĩre ho. Rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, kĩrehaga ũgacĩru mũnene mũno, gĩkarehe riri, gĩkarehe hinya, na makĩria gĩgatũrũngĩrĩria njĩra-inĩ ya muoyo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Kiugo kĩa Ngai twagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria na kwĩyenjera thĩinĩ wakĩo. Nĩtũkaga rĩngĩ, no tũkene, no tũrũgarũge, no twĩke maũndũ o mothe, no maũndũ mau mangĩthirĩra haha, no tũhane ta mbeũ ĩyo yagũire thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩtanaciara ĩkĩoywo. Na kĩrĩa tũiguagĩra gũkũ ti gĩa gũthirĩra haha. Rĩrĩa kanitha ũkũgacĩra, ũgacagĩra rĩrĩa ngoro cieneana kũrĩ kiugo, kũrĩ Ngai, kũmũmathia thĩinĩ wa kiugo gĩake, kũmũnyotera, kwĩrirĩria kũmũigua, kwĩrirĩria kũmwathĩkĩra, kũigua mũgambo wake na kũũtĩĩa. Gũtirĩ ũndũ mwega ta rĩrĩa mũtũrĩre wagĩa na mĩri, wehanda wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũngĩhandĩka wega, tũngĩrũma wega, tũngĩnyita wega kiugo-inĩ gĩkĩ, no tũtuĩke mũndũ ũyũ mũrathime warĩtie ũhoro wake, ũrĩa wĩrurumũkagia kĩrĩa kĩa Jehova ũtukũ na mũthenya. Mwathani amũrathime. Thengio Mwathani tondũ wĩ mwega, kiugo gĩaku nĩkĩo hinya witũ, na nĩtwĩtĩte twĩrurumũkagie ũhoro wake ũtukũ na mũthenya, ũkindĩrĩka na kũgĩa na mĩri mĩega, nĩgetha tũgĩe na maciaro ma ũthingu. Na twaũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Rekei kiugo gĩkĩ gĩtuĩke mbeũ, ĩthiĩ ĩgĩciaraga harĩa hothe mũrĩ, thĩinĩ wa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.